Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Maritwa ni Wanjikũ na ndĩ mũhonoku nĩ njendete Mwathani. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomania rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine hamwe na inyuĩ, Ngai nĩ mwega nĩ atũmenyereire ithuothe. Na nĩ tũkwambia gĩthomo kĩa ũmũthĩ na mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ twakĩneana moko-inĩ maku. Ũtũtongorie Jehova, twĩnyihĩtie harĩ we. Tuĩka wa kwaria na o ũmwe witũ. Tuĩka wa kwaria na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa megũtũthikĩrĩria thutha-inĩ. Mwathani, ũtuĩke wa gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa nyĩmbo tũkũina, mũhothi tũkũruta, ona kiugo tũkũigua. Baba, twaneana gĩthomo gĩkĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrenda ũtuĩke wa kũingĩha na ithuĩ tũtuĩke a kũnyiha. Nĩ wega Ngai, ũrogocwo ũrokumio. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ tũgũkĩra tũine nyĩmbo igĩrĩ, arabu mũndũ agĩe na kahinda ga gwĩtwara mbere ya Mwathani. Yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu. Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega. Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega. Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega. Yesu ni mwega, ni mwega. Yesu ni mwega, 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 ni mwega. Yesu ni mwega, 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 ni mwega. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema. Yesu Baba yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema, yu mwema. Yesu heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la nekaparetwa, nekaparetwa, nekaparetwa ya Yesu. Nekaparetwa, nekaparetwa, nekaparetwa ya Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nekaparetwa ya Yesu. Hallelujah.
mutoto-ini wameya itangia tira kwirutanie kana duto nemorata itugo umugosa Yesu katuru mekangai Akame akuweda akugo Magani agosho Jesu inero kafa ritoria Jesu shugo cio ciumanjaga nĩ kafa ritoria Jesu andũ nĩ marehokana ũgĩcoka kuona mũndũ nĩ atwarire ũngĩ ũguo na maramwĩhoka ona mũndũ no mwĩhokere mwana ũgĩcoka ũkarora ningĩ ona ndanamenya kũrĩa atindire tondũ nĩ kaba kwĩhoka Ngai na maũndũ mothe mekagwo nĩ mũndũ wĩhokete Ngai na makagĩrĩra no ũtwarwo wabici nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai Esa akorora mbeca nĩ ciothe nĩ ũkuire nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka nĩ ũkũrĩithĩria mũndũ ng'ombe ciake kana mbũri o we no rĩciaranagĩra arĩa maroka kũiya hĩndĩ ĩyo kũmageno gĩatĩka mbũri gĩtĩkwo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai kaba gwĩtigĩra Ngai kaba rĩtwa rĩa Ngai andũ aitũ rĩu nĩrĩo rĩtũtũragia kaba rĩtwa rĩa Ngai tondũ na angĩkorwo nĩ gĩthomo wĩhokerwo mũno angĩ ona nĩ maiyaga iria njega makanengera mũndũ ũrĩa na mbeca kaneo mbeca ũrĩa thomete biũ agatũra acimbaga na namba ciake igathiĩ no cio ũngĩ nĩ tondũ nĩ kaba kwĩhoka rĩtwa rĩu ĩyo ima korathi njega mũno kaba kũmĩhokera ĩyo nĩ ima korathi njega mũno kaba kwĩhoka Ngai ona mũciĩ athuri nĩ marega kwĩhoka atumia nao makaga kwĩhokeka kũrĩ athuri ciana nacio ciacũthĩrĩrio gwĩkaga kwĩhoka aciari ũkona nĩ gwathogotha guothe kaba gwĩtigĩra Ngai Mwathani arogocwo na ikarĩtie ngoro yakwa ĩ njega na ndakena nĩ ũndũ wa kũririkanio nĩ mũini rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩrĩa tũtehokekete mũndũ gũtirĩ ũndũ atangĩekire nĩ gũthiĩ rwĩmbo nauge nĩ hĩndĩ mauma rwĩmbo na nĩ magerire kũu kũngĩ na kũu kũngĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ ndũretigĩra Ngai no nginya na mũndũ atigĩrire Ngai ona nyeni ingĩahandirwo cia kahũrũra nĩ mũraga tabaga gathiĩ akeragwo nĩ andũ nĩ ũragathiĩte nginya njĩra-inĩ mũndũ ndangĩahutirie no hĩndĩ andũ matarĩ ehokeku mathiaga magĩtuaga atĩ nĩ nyeni cia kahũrũra na irengerera rĩtirĩagwo na nĩ ikorara igĩcanũka ũkona mũndũ ndahandaga na arĩ na mũgũnda na gĩtinda akĩmbura ciene nĩ ũndũ wa kwĩhokeka ũkona mũndũ ũkũhora kabebe kene kega akaiga thĩ akanyita kĩgwa tondũ ithuĩ tũtiaga kwarĩagwo igwatwa rĩa arugũru tũtinda tũkĩrĩa mabebe mene nĩ kwaga kwĩhokeka ona ndonire mũtumia warĩgĩte kwĩhokeka na arĩ itũũra na akĩona mwana agĩthiĩ agĩturũkia o gĩthaka-inĩ na rĩrĩa mwana ũcio orire na gĩtigo gĩthwo nĩ regwo hwaĩ-inĩ orire rũcinĩ thaa 2 augaga kana kauma na nguo yake uruto kia buruu kagenirio gathiĩ na kũu gwatũragĩrwo mbaũ nĩ andũ manyitanĩire mwethe arĩa angĩ hau noho gathiĩ rĩ na ĩno nĩ nyũmba na nĩo mahoyanaga maĩ na nĩo mahonaga cumbĩ no na mwana athiĩ kuma mũthenya mũgima no gũthiĩ arathiĩ gĩthaka no angĩacokire ũguo nĩ angĩakorire guka we kabari nĩ rĩtwa rĩa Ngai tondũ no ũngĩkora haha kana kene kerũ kabete thigari gũgĩkoywo kwanĩrĩrwo no ndũngĩgatiga gakĩrora kũrĩa kwĩmĩta ĩngĩgakinya kaba rĩtwa nĩ rĩa Ngai nĩ kaba rĩtwa rĩa Ngai Mwathani agocwo nĩ tũtũreni na rĩu twarũgama twahoya bũrũri witũ ũgĩe na mũthamaki na nĩ ũndũ wa andũ wa gwĩtĩra Ngai mũkũrĩa no marũmĩrĩire maũndũ moru
andũ matikarũgame mahane ta hĩndĩ ya Samueli ũrĩa augire andũ matikarũgame nginya mũthamaki arĩũka. Egeri gwĩka rũhĩ ũguo maguta matingiuma nĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩtwo ke, no nĩ ũndũ nĩ tũraheirwo mũthamaki ona hau hangĩ nĩ gũthondeka. Ngai ona hau hangĩ nĩ arathondeka na gwitũ gũtikũrwo na gũtigũikio ihiga na nyũmba ciakĩtwo na hinya itigũcinwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Haleluya. Amen. Karibu thiĩ katika jina la Bwana. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ gĩtũkũrakũragia nakĩo gĩtũteithie atũgĩe na hinya. Amen. Haleluya. Haleluya. Sifa Bwana kondoo. Damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Amen. Kwĩ mũndũ wĩna rwĩmbo kana nĩ tũkũina rwĩmbo nĩ ũndũ wa mathaa tũine tũkĩhotha. Kũcuria kwarĩ na njamba ya ita rĩĩtwa rĩayo. Ihoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenyewe gũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya menye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara ya thĩ. Mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga watha muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩĩri. Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya guoya kwa Ngai. Arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũro wa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Amen. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ ngũririkanagia andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ ũrĩa ngũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩ tũgũthoma hamwe Agalatia 5 mũhari wa 22. Agalatia 5 mũhari wa 22. No maciaro ma roho nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtana, wĩhokeku, ũhoreri na
kwĩnyita na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekwo. Nĩndĩreruta Gĩkũyũ na nĩndĩrona no ndĩrathiĩ ngĩmenyaga wega. Tene ndingĩrathomire Gĩkũyũ no nĩ wega kwenderea. Tũmbĩtwo twĩna meciria maingĩ mũno, na meciria maya no tũmarutithĩrie wĩra makĩria ya ũrĩa tũmarutithagia. Koguo reke tũrutithie hakiri citũ wĩra, tũtigakue tũrutĩte 5% na waheirwo 100 na 95 ciathira ũguo ũtacirutithĩtie wĩra. Na ngwĩraga Mwathani atĩ nĩngwenda gũkorwo na itunda rĩu rĩa Roho, na itunda rĩu rĩa Roho rĩ rĩna maũndũ macio 9. Na rĩrĩa twahonoka na tũkauga Roho Mũtheru wa Ngai aikaraga thĩinĩ witũ rĩ, nĩtwagĩrĩirwo kwambia kuonania atĩ nĩma Roho Mũtheru aikaraga thĩinĩ witũ. Koguo tũikare tũkĩroraga. Angĩkorwo ndũrĩ na ũhoreri na wĩ mũhonoku, wambie kwĩra Mwathani niĩ nĩndĩrenda ũhoreri, tondũ we nĩwe ũheanaga. Na Roho waku Mũtheru angĩkorwo ikaraga thĩinĩ wakwa rĩ, reke nyambie kuonania matunda maya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ na Roho Mũtheru enderea kũruta wĩra thĩinĩ witũ o mũthenya o mũthenya. Gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire. Rĩu ithuothe no kwenderea kwĩraga Mwathani na kwĩroraga na kĩrĩkanĩro, tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo gĩcicio gitũ. Ũkerora ũkona ndirĩ wĩhokeku, ndirĩ ũtana, na maũndũ maya mothe marehagwo nĩ Roho Mũtheru atuĩka wa kũingĩha thĩinĩ witũ. Koguo twenderee tũkĩraga Mwathani nĩndĩrenda maũndũ maya matuĩke ma kuoneka thĩinĩ waku. Nginya rĩrĩa ũkona maũndũ macio mothe nĩmaronekana thĩinĩ waku, no rĩrĩa wathiĩ wekora ndũrĩ na itunda rĩu, itunda rĩu nĩ rĩmwe no rĩna maũndũ mau mothe. Wona ndũrĩ na ũhoreru ũkona Mwathani haha rĩ, harĩ ona wĩra waku wa kũruta thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Nĩtũkũhoera mũhothi na tũcoke tũhoere mũhunjia wa gĩthomo gĩkĩ gitũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ wega nĩ tondũ wa mĩhothi ciana ciaku ciaruta. Ndakũhoya ũrathime mĩhuko ĩyo ciauma na wongerere na cituĩke cia gũitĩkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa mũhunjia wa gĩthomo gitũ kĩa Gĩkũyũ, ndamũneana harĩ we. Mwathani akĩrũgama ũmũtũmĩre kũringana na wendi waku Jehova. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu. Asante. Mwathani rogoca. Mwathani rogoco nĩ tũkĩona mahinda ma kũhoera bahasha. Yes. Mwathani agocwo. Twahe ũhoro wa matunda, na rĩrĩa Wanjikũ kwaragia ũhoro wa matunda, ndaririkana rwĩmbo rũrũ rũragwo atĩ cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe 9 atũire acayagĩra mahingagio muoyo-inĩ. Nĩngamũinĩra rĩngĩ rĩrĩa hena ihinda, no wĩcirie ũhoro wa maciaro maya. Na rĩu hena bahasha ya atumia arĩa marutaga kana ahonokia arĩa marutaga athuri na atumia mbeca cia gwaka Ebenezer o mweri, na bahasha ĩyo ndĩnayo haha na nĩkĩo nĩngwenda kũmĩamũkĩra nĩgetha nyamũkĩre moko-inĩ na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho igũrũ rĩayo.
ke ituhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twakurathima ni wega Ngai ni undu wa maritwa maya mandikitwo bahasha-ini ino Mwathani. Ngai witu ni uramona na ni umoi Ngai wa Israeli, o ta uria Mwathani waigire warehwo mugate ndungata yaku ikamukira, ndamukira mbeca ici Mwathani irutitwo kigina-ini nigetha Ngai witu nyumba yaku ikorwo iya gwakika Baba. Ndarathima andu aya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witu ni umoi na ni uwi mabataro mao Ngai, gutiri undu ona umwe utohi Ngai wa Israeli. Na ni ndakuhoya Ngai ukiririkana ukamaririkana Mwathani, ukiririkana kigongona kia Ebeneza uromaririkana Jehova. Kigongona kia Ebeneza kirotwika gia kumaririria riria uru muthenya wa uthi wa uru ungimakora, riria kungikorwo na ihinda marituheirwo kana magokirirwo ni thu Ngai. Kigongona kia Ebeneza kiria maheanite kirotwikaga gia kumaririria, kirotwikaga gia kwaririria njiaro ciao Mwathani, kirotwikaga gia kwaririria aria metanitio nao Ngai. Thuingigoka na njira imwe Jehova ni ugacihurunja na njira mugwanja, nakio kiria giothe Ngai matigithukanitie na giki maheanite. Ni ndahoya ukirathime ni undu wa tha ciaku Ngai, ni ndahoya ukirathime no coke kumonekanira. Reke Ngai wakwa mariugaga ni makuheana kwi Ngai, Ngai ndanyururagio ni undu ni umonete no goka. Twacokia ngatho na twakurathima ukimarathima Mwathani. Nacio mbeca ici haria iguthie Ngai iro cirathima toria warathimire migate 5 Mwathani, igituika ya kuhonia andu 1000 nyingi Mwathani. Urathima toria warathimire ciunguyu igire Mwathani, igituika cia kuhonia andu 1000 nyingi Mwathani, na nigetha wega waku ucoke gutuika wa guthie na mbere. Twakugoca na twakwambararia o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Bahasa ino ona maritwa maya ni ngwenda gukorwo na muto, ni ngwenda kuhoyagira o mundu rita riake, mundu wothe ukoragwo bahasha ino. Ngai amurathime. Amen. Mwathani rogocwo ni rekei tuthie na mbere ni kwa turine rugaga ati tithiru twi murata. Bwana asifiwe. Amen. Jiraga andu ingi tanu hindu kurari na githurano kuria Kenya, andu othe marugamite maita othe mheshimiwa katigu mheshimiwa wewe iko muno no niki marenda kanya marenda na riu githurano kiria giathirwo kirathire ona acio maraguta mheshimiwa o ndungimona ona ngimeta na thimu ukiwa ni mteja ndarani thimu ndia munyita haria ri no he murato tana ki na murato ucio ndaragutiga. Amen. Na ndakwendete tondu wi kindu kana nduri akwendete tondu niwe wakumbire ona kiria wina kio ni giake ona wewe wake ni 231 nigatucoka tuyukie Ngai na njira ngui nyimbo cia kuinira Ngai, nyimbo cia kuinira Ngai 231 tukuina na rwimbo ruru tukuthie rwimbo rumwe nigetha tungina mabuku ni cikwa guturana no tungithoma kuma ibuku-ini rimwe ni tuguturana wega. Tithiru twi murata utahana taria angi, Jesu nirio ritwa riake nowe mutuhoeri kayuro ucio naguo niguo wa magegania ati tukihoya Ngai ndangirega kuigua riu tutiraga niki umwariria kaingi ma niturikanire nake tondu niguo endaga ona tungimatha guothe tuona ungita uyu asa tutikona ungituigua ta Jesu o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki ungimakio ni uriho ithe to tumwire na taitũ arĩa angĩ
rimwe matumenaga no Jesu ndagetikira tuteginya tene. Mwathani rogoco gituikare thi ati ona tungiona nginya ũritũ githo tũmwĩre we maũndũ ma mothe twacemania namo tukeraga u nĩ ũkwendaga ũririkane. Haleluya. Tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Ĩtagwo Chronicles. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati kana gucokerithia maathani ni rwetagwo Deuteronomy. No rĩo maya nĩ maũndũ ma tene kana Chronicles wa kerĩ, 2 Chronicles 20. Na nĩ ngũthoma nĩ ngũgeria no nyende wakinya mũico thome mũrango ũcio wothe no thome ona mũrango wa 21 ũrĩkie. Na nĩ mũndũ wetagwo Jehoshaphat. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩa mwathani ekire na andũ ake. Reke tũthome na nĩ njũĩ nĩ gũtũteithia. 20 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũkĩrĩre, na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩ Hazoni Tamaru na nokuo Eni Gedi. Nake Jehoshafatu agĩtigĩra. Mwathani rogoco. Henda taingĩ mũndũ akinyagĩrĩrio cikamwĩkĩra guoya. Agĩtigĩra akĩrongoria Jehova nĩguo Biblia iga nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe. Akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe atĩ mehinge kũrĩa irio. Nao a Juda magĩkĩũngana othe hamwe nĩgetha macarie ũteithio he Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda na Jerusalemu o kũu nyũmba-inĩ ya Jehova thĩinĩ mbere ya nja ĩrĩa yathondekagwo. Nake akiuga atĩrĩ we Jehova Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai? Haleluya. Ndenda we githĩ tiwe Ngai? Haleluya. Ndikanĩrwo na mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ githĩ nyina hihi mũndũ ũrĩ mũhonoku? Ũguo nĩ kuuga atĩa? Githĩ wake ndũrĩ mũhonoku? Ũguo maũndũ marĩa ũreka matitikĩte atĩa? Matitũranĩte na kĩ? Haha nĩ Jehoshaphat mang'ethanire na Ngai. Akoria Ngai githĩ tũtirĩ andũ aku? Haya ngwenda kwamba kũmũririkania nĩgetha ũnyite. Githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ igũrũ? Ningĩ-rĩ githĩ tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ? Hinya na ũhoti-rĩ moko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩitiria. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ mehere mbere ya andũ aku a Isiraeli, no na ũkĩhe mbeũ ya Ibrahimu mũrataguo ĩtuĩke wayo tene na tene. Nao magĩgĩtũũra ona rĩu nĩ kwandĩkĩte handũ hamũre hetagwo nĩ hakĩtwo handũ hamũre hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, makiuga atĩrĩ ũũru ũngĩgatũkora-rĩ, ona wĩ wa rũhiũ rwa njora kana mũrimũ o kana ng'aragu, tũkarũgama o gũkũ nyũmba-inĩ thĩinĩ o mbere yaku, nĩ gũkorwo rĩtwa rĩaku rĩtũire rĩkumagio nyũmba-inĩ ĩno. Na nĩ gũgatuĩka nĩ ũndũ wa andũ
wa mathina maitu nawe ni ugatuigua utuhonokie. Na riu tarora wone uhoro wa ciana cia Amoni na cia Moabu ona cia andu aria maturaga kirima gia Seiro, o acio we wa utarekire Aisiraeli macitharikire hindi ria moimaga bururi wa Misiri, no kugarura watu garurire tugicoga na ati tugiuka na niguka meguka gutuingata mature na hinya wa kundu kuria waigatire tugatura gwaku niguku utuhete no ugatuika igai ritu. Bwana asifiwe. Amen. Ni tondu wa mathano nyende uthii ugithomaga handu hau hothe na wone handu ha 14 no nyende wone uria hindi ria mathire magicemania othe ri ati hindi o iyo ri roho wa Jehova ugikora Jahalieli muru wa Zekaraya wa Fenaia wa Jerieli wa Matania Murawi uria wari wa Asafu aikigia nake onake aria kuo akiugano-ini kiu nake Jehasi ucio akiuga atiri inyuĩ andũ a Juda ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu ona mũthamaki ũyũ Jehoshafatu tathikĩrĩriai Jehova ũrĩa aramwĩra tigai gwĩtigĩra o kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ nĩ ũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ ya Ngai. Haleluya. Rũciũ rokai gũikũrũka mũkahũrane narĩo na atĩrĩ kĩrambatĩra njĩra-inĩ ya ihaicĩro rĩa Zizu na nĩ mwakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ-inĩ wa Jerueli. Bwana asifiwe. No nyende ũthiĩ wĩcirie ũhoro ũcio ũririkane ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli athire akĩgaĩra ciana ciake bũrũri wa Kaanani. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa maimaga kũrĩa Misiri andũ acio nĩ mathiĩ makĩng'ethania na andũ acio matũũraga na marĩ na Joshua, tondũ Joshua nĩwe warĩ mũnene wao tondũ Musa nĩ akuĩrĩire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, no nĩonire itũũra rĩu no ndaingĩrire nĩ tondũ wa waganu wa ciana cia ciatũragwo naguo. Mũndũ aingĩrire kũu nĩ Joshua, na Joshua tiga no mbara ĩmwe tu ahotirwo, na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa arũgamirie riũa nĩguo nĩwe ahotagwo ambĩte akahotwo nĩgetha acoke athinge riũa no mwaka rĩthiĩ rũgame nginya Jehova eke atĩa ehotanĩre. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ona Joshua ahotwo mbara ĩyo nĩ tondũ andũ arĩa mathite makiuma na kũu metuĩte atĩ nĩ akũraya. Nĩ mũkũririkana andũ a Gibeoni athire agĩtĩkĩra ũrĩa mamwĩrire na he ũndũ atekire gwĩka atĩa kũmatha ũthiũ wa Ngai. Andũ nĩ mokaga no magũcerera Wangatia makwĩre Mwathani rogocwo. Haleluya. Tondũ nĩguo mekaga ona Nairobi nĩguo mekaga. Andũ nĩ maima ngari ya moro magathikĩrĩria Wangatia ndũke makamenya ũcio etagwo atĩa Wangatia aikwĩra Wakaboi ndũke na gũkũ makamenya ũcio etagwo kĩ ukona mũndũ akwĩte akamenya maana katarĩ Wakaboi Mwathani rogocwo Wangatia na kaidake naye mũkĩingĩra gĩterege mũtirĩmenya. Na mũndũ gwĩtwo Joshua nĩ athire agĩka mahĩtia nĩ kwaga kũrongoria rĩtwa rĩa Mwathani kana ũthiũ wa Ngai, na hau nĩho atũmire ahotwo. No mũndũ ũyũ wĩtwo Jehoshafatu athiĩ akorwo nĩ mbũtũ ĩno yathire ĩkĩmũkĩrĩra nĩ athire agĩkũrio ndeto. Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ marĩa thũ yaku ĩragũthondekera headman hatia mundu gwĩka atĩa ũrĩkũrehera ndeto icio katika atĩrĩ nyina wa Irimu atĩ nĩ megũka kũiya ng'ombe yaku tukũragwo nĩ Wangatia. Ũndũ ũcio wandĩkĩte nĩ mekwenja gũcaria mũgũri na mũndũ wa gũthĩnja mũndũ ũgĩka atĩa akaigua kĩrũ ng'ombe yaku nĩ weka atĩa nĩ kũiywo. Ndito no ũrĩkoragio cicia makara cinyongere cumbĩ kana cihuana no ndito no makoreka atĩa ũrĩkorio ya maũndũ marĩa thũ yaku ĩragũthondekera. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wĩtagwo Jehoshafatu mũthamaki akoririo ndeto icio rĩ akirwo reke nguire ita rĩrĩ rĩgwetereire ona mũndũ angĩona kĩ mũico warĩo. Aigua ndeto icio akĩnja kũinaina agĩtigĩra akiuga rĩu gũkũ rĩ ndĩ waũ
no akiririkana he Jehova matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na Jehova Ngai rĩ etagwo mũgai. Mwathani rogocwo. No gayaga akagaira mũndũ ũngĩ agĩũka mũgaira hinya ũgĩkaga mũgaira ũtonga na agaya kũringana na ũrĩa ona kwagĩrĩire. Na no wathire kĩgera cina cia Isiraeli bũrũri wa Kanani na agĩtunya andũ a Kanani arĩa matũraga kuo bũrũri ũcio wothe akĩmanengera nĩ tondũ wa kwenda ithe wa Ibrahimu. Mwathani rogocwo. Nĩ kũririkanagia andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngeretha yathanaga gũkũ thĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona gwĩkia mũndũ ekoragwo arĩ Ngeretha arĩ thutha wa mũthamaki wa Rũraya. Mwathani rogocwo. Andũ moigaga atĩ riũa rĩtiĩkaga atĩa, rĩtiathũaga thĩinĩ wa kingdom ya Ngeretha, tondũ nginya na kũrĩa New Zealand kwarĩ kĩ? Kwa Ngeretha. Africa kwarĩ kwa Ngeretha. Australia kwarĩ kwa Ngeretha. India kwarĩ kwa Ngeretha. America kwarĩ kwa Ngeretha. Gũtiakĩya kana gwatuka. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai arathime andũ acio metagwo andũ a Ngeretha nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Andũ a Ngeretha nĩo mathire magĩtaũra kĩrĩkanĩro na magĩkĩandĩka na makĩnengera mũndũ. Bwana asifiwe. Andũ a Gatoreki hĩndĩ matũraga Roma matithomaga Biblia. Nĩ muoyo ũguo. Andũ arĩa mũthamaki ũrĩa etagwo Jacob kana King James nĩ wathire akiuga kĩrĩkanĩro gĩtaũrwo na andũ meke atĩa? Manengerwo methomere. Na hĩndĩ ĩrĩa ekire ũguo nĩguo bũrũri ũcio wanjirie gwĩka atĩa? Kwarama. Na mũndũ gwĩtwo Paulo erire andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ atĩ ithuĩ nyũmba tuona nyũngũ cia rĩũmba katiguo no he kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ witũ na nĩ kĩndũ kĩa goro. Ngai rĩrĩa kũnengerera kĩndũ gĩkĩ kĩa goro nĩ ũkũmenyerera nĩ tondũ wa kĩ? Waki wĩna kĩo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mũngeretha amenyereirwo nĩ Ngai na kĩheo ũhoti ũcio wothe aheirwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ kĩ? Kĩa goro. Makĩanjĩrĩria gũthiĩ kũrĩa guothe mathiaga nĩgetha matware injiri na makinya kũrĩa makinyaga handũ ha matware injiri makĩriganĩrwo nĩ Ngai wekire atĩa? Wamaheire hinya ũcio. Makora andũ matoĩ kwandĩka, makora andũ mendete andũ, makora tarĩ andũ akĩĩgu, makĩanjia kũmatunya ithaka. Katiguo mekire? Ngai akĩrakara. Na mekire ũguo makĩria mĩaka magana mana. Andũ a Amerika nao magĩũka. Revival ya mbere biũ yarĩ gũkũ Amerika. Andũ ao mahunjagia na hinya biũ matekũmaka moimĩte kũ? Na Ngai akĩrathima bũrũri wa Amerika nĩ tondũ wa andũ acio anyinyi acio marũgamaga ithenya-inĩ nĩ tondũ marĩ na kĩndũ gĩa kĩ? Kĩa goro. Nĩgetha kũrĩa tondũ Ngai amenya nĩ ũgũhũthĩra egũkwekĩra gĩothe ũbatarĩtio nakĩo nĩgetha ũhote kumagara. Mwathani rogocwo. Ngai akĩhe andũ a Amerika ũgĩ akĩmahe ũhoti wa gwaka meri, akĩmahe ũhoti wa gwaka ndege, akĩmahe ũhoti wa gũthondeka redio, akĩmahe maũndũ mothe, akĩmahe ũhoti wa gwĩka maũndũ macio nĩgetha meke atĩa? Mahunjie injiri. Na magĩka atĩa? Na magĩa na hinya makanjia gwĩka atĩa? Kwĩgũtha. Andũ aya matũraga kũrĩa gwĩtagwo Kanani nĩ Ngai maremeire. Ngai akĩmatunya kĩ? Bũrũri wao akĩnengera ciana cia mũrata wa Ibrahimu. Nona nyũmba ici mũikaraga Wagatia tinyi mwakĩirwo. Mwathani rogocwo. Ona itekagĩrwo mũndũ huona tawe kana waragia tawe. Mune ũrĩa andũ mathiaga mekaga atĩa? Makĩeheragio gwĩkaga kũrehagwo kĩ? Ndĩenda wĩcirie ũguo. Nĩndathiĩ ngĩrora nyũmba ĩrĩa njikaraga hĩndĩ yakirwo. Mami matũraga gĩcagi hĩndĩ nĩguo andũ maingatagwo mĩgũnda. Nĩguo nĩgetha Ngeretha mahande kahũa. Hĩndĩ ona gũtirĩ mararaga matarĩ kĩndũ, matarĩte kĩndũ. Hĩndĩ nĩguo nyũmba ici ciakagwo. Na citirĩ twakagĩrwo. Nĩ ciana ciao nĩ Ngai gatũ. No nĩ tondũ nĩ maremeire Ngai. Ngai agĩka atĩa? Agĩtũthagaga.
na ti niĩ ndiragweta ona rĩngĩ othe mokire kunĩgi wa mathagathagire nĩgetha meke atĩa moke madispossess kana moke maikare kũrĩa andũ mekire atĩa mamũremeire. He andũ meciria atũ nĩ maragũrire, he andũ arata aitũ meciria atũ maragũrire kanitha mũnene wa Lutheran. Tikari mũraiguĩte ndeto icio? Kanitha mũnene, ona kanitha wa Asupe makoragwo naguo watigĩtwo andũ 5 athire kĩo nĩ kwenda kanitha hii oya kanitha wakĩtwo wĩna andũ aingĩ mũno warĩ mũnene akĩrwo andũ aingĩ atĩa wĩna andũ aingĩ atĩa oya tondũ andũ nĩ maremire makĩrega kũhunjia ciana cikĩrema cikĩrega kũhunjia ciana ciao kanitha wĩka atĩa arĩa maroka na Ngai makenengerwo kĩ acio maragũrire kanitha mũnene mũno wĩ ciatũ tũngiuga reke waka kanyũmba teo nĩkĩo ta milioni 30 kana milioni 40 no nĩ kuona ũrĩa andũ mathire tondũ matirahunjia na matiraruta ciana ciao gũthiĩ na Ngai kana gũtwarana na Ngai ũrĩa maũndũ mathi maikaga atĩa magicenjagia nyũmba ĩrĩa ikaragwo nĩ somba na ciana cia somba ĩrĩa ikaragwo nĩ kĩ nĩ ngombo. Hallelujah. Mwandĩki wa thimũ igire atĩrĩrĩ, I have seen slaves riding on horses and princes walking on foot. Ndanona ndungata ciĩka atĩa cigĩthiĩ cikuĩtwo nĩ mbarathi cirĩ ndungata. Mwathani rogocwo. Now ariũ a thamaki magĩthiĩ kĩ matiamenya ngetha mbarathi icio nĩ ciao mathiaga magũrũ. Mwathani rogocwo. Nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Rĩu mũndũ gwĩtwo Jehoshafati hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkorwo nĩ ndungata ici cikĩmũhe ũhoro agĩtigĩra. Nĩ ũndũ mwekire wa magegania agĩthiĩ kũrongoria ũthi wao. Ũngĩkorwo nĩ ũrimũ ũngĩcemania na ũrirũ kana ũkorwo nĩ maũndũ marĩkũ gĩũkĩre Jesũ. Mwathani rogocwo. Hĩndĩ Johana Mũbatithania hĩndĩ ĩrĩa athire akĩnyitwo na agĩtinio mũtwe rĩ, Biblia yuga atĩrĩrĩ atĩ na arutwo ake magĩthiĩ makĩra Jesũ. Mwathani rogocwo. Ũhoro ũcio nĩ wa makĩgirie no makĩmena mwaka meke atĩa mere Jesũ. Mwathani rogocwo. He mũndũ waigua ũtagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩta andũ a rika rĩanyu. Haleluya. Ũthiĩ ũkere Jesũ. Na mũndũ ũyũ wetagwo Jehoshafati athire anjĩrĩria gũkomaria Jesũ akĩmenya ona hati ũgũkinyia kila mtu no makeka atĩa amathie Jesũ agĩta andũ othe ciana atumia na kĩirĩtu ng'ombe. Na hĩndĩ ĩyo Isiraeli nĩ ũgũririkanagia rũcinĩ gwatũ nĩ gwatuĩka nĩ kwĩhinga andũ matiarĩaga kana kũnyua nginya na ng'ombe na mbũri tigathiĩ gũcitua atĩ nĩ kũhinga tũrehinga. Na hĩndĩ tũthiĩte tũgakira macungwa nĩguo na mũcere na mũcere ũngĩthiĩ ũhũre ũguo nĩ ũtuĩkaga thubu tũgathiĩ tũgĩkunda ũguo tuge atĩ nĩ twĩhingĩte. Mwathani rogocwo. Ti kwĩhinga kũu ona gatũ. Haleluya. Ona gũtirĩ ona kamũnungo tondũ gũtirĩ kũndũ kũrarugwo ona kamũnungo ndũngĩrĩa. Mwatinda ũguo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nginya ng'ombe cikĩania cikani ciakira nginya ona cio cigetĩkia nĩ ti kwega nĩ kũrũrũ. Mwathani rogocwo. Na nĩ gwekire kĩmokani othe makĩthiĩ makĩmathia Jehova ũthiũ wa Jehova. Na tũkauga botini atĩrĩrĩ hĩndĩ maikarĩte ũguo rĩ roho wa Ngai akĩharũrũkĩra mũndũ ũmwe warĩ Mũlawii. Nĩ mũigua ũrĩa amerire akĩmahe ũrĩa megwĩka. Ũcio ti mũthamaki wa mera nĩ mũndũ ũmwe wa Ngai gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe. Akĩmahe ũrĩa mũgwĩka. Mbara ĩno ti yanyu. Ona ti nyuĩ mũkũrũa no Jehova wĩka atĩa ũkũmũrũĩrĩra. Tondũ ona inyuĩ gũkũ igai rĩrĩ nĩ Ngai wamũhete. Inyuĩ ona mũtiũĩ kũrĩa yaumire nĩ maithe manyu mahetwo. Mũreke Jehova eke atĩa arũe mbara ĩno ti yanyu. Ona ya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa magũkorete mbara ĩno ti yao. Tigĩra Ngai. Akĩrwo thiĩ wĩre andũ ũrĩa megũikara mũthiĩ mwanjĩrie kũgoca Ngai
na murore take kura rocio mari mwathani rogoco na kĩrĩa marĩ gĩtoke kĩrĩa kĩa Jehoshaphat kĩa Jehoshaphat na kũgũtuĩkaga atĩ hĩndĩ mathire kũina na kũgoca Ngai makĩgwa tari kũgũrũka magũrũka nĩ kana nĩ wacemania na mũndũ wĩna ngoma njũru wana wanje kũrĩa akagũrũka makĩria nĩguo taguo mahwanire makĩnja gũtemengana na kũragana na gũtuĩka atĩ othe magĩka atĩa makĩninana. Hallelujah. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atokũrũĩrĩra andũ ake no rĩngĩ no wĩka atĩa no kũcama gũcakia Ngai Jesũ nĩ mwega twendete ũũ na ciake nĩ cia tene na tene hinya wake mwathani rogocwo Ngai akĩharũrũkia hinya wake makĩgera ngero ona gũtũra ici meri ũrĩa merirwo no merirwo indo icio meyohete cia mbara to cia cia goro mũno nginya mahiga ta mandika nĩ muonaga arĩa nĩ borithi makona mahiga haho ma goro mũno rĩu hĩndĩ ya tene andũ mathiaga mbara na kwĩonania na mahiga ma thahabu mahiga ma thahabu mendigo mathiaga rĩu andũ arĩa mathiĩ kũragwo rĩ mũndũ arakua mahiga meha na mĩcibi yarĩ na indo cia goro mũno tiga mĩcibi yarĩ ta Kenyatta iyo yekĩrĩtwo indo cia thahabu mũndũ harĩ ũkũra nĩ kĩndũ kĩthaka. Hallelujah. Rĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire moragwo andũ a Isiraeli gũtuĩka atĩ manjia kũngania indo icio cia goro icio na andũ acio macũngania thikũ cigana 3 ta wĩyũrie na andũ igana makuĩte na mũndũ ũrathiĩ ũkagaragaria kĩimba ũkeheria weke ikonia thikũ cigana na ti mũndũ ũmwe ũrathiĩ kũruta wĩra ũcio nginya ciana cikũu. Hĩndĩ ĩrĩa aitĩka gũkũrũĩrĩra mũkamenya nĩkĩ nĩ Ngai na kĩrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya no ũngĩgakorwo nĩ maũndũ marĩkũ tie kwĩrũĩrĩra tell it to Jesus. Tell it to wĩre Jesũ ti gũtinda andũ no makiuge korogoco nĩ mũkuma gũkũ maĩ gũkũ bũrũri ũyũ ti wao warĩ wa andũ akĩ arĩa moragire marĩ wa gũkũ ũndũ no moke maige na maũndũ maingĩ na bunjo wĩre Jesũ mwathani rogocwo wona Ngai arutaga wĩra na ndĩgwo tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai ũkĩrora nĩ manyũmba maya mothe tarũ haha tũrĩ ũnjĩra andũ acombara maikara haha na andũ igana no make mũno nĩ andũ agũka mokĩte wona ũrĩa andũ arĩa marĩ kuo matunyirwo igai rĩao nĩ tondũ wa waganu kũremera Ngai. Andũ angĩ maimĩte Pakistan angĩ Ũhĩndĩ angĩ Afrika angĩ nakũ nĩo maikaraga nyũmba ciria meka atĩa makire na magĩciria marakĩra ciana ciao nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Reke tũtige kũremera Ngai mwathani rogocwo reke tũtige atĩa kũremera Ngai na hĩndĩ ĩrĩa twaigua ndeto tondũ no tũrĩkinyagĩrio. Hallelujah. Reke tũkamenya ũrĩa tũgwĩka tũkwanjia kwenda ndikamwarĩria rĩngĩ nĩ ndeto ciakinyĩrio ciko cinjũru wa Ngai nĩkuo kũririkana rĩrĩa twarĩ kwa Ngai kĩnderaga andũ ũrĩa natwathĩte kũhunjia na ũguo kũrĩa gwitũ tũkĩheo matũ mau mũndũ aigua hanini akĩihũrĩria ndeto ciakinya kwĩ mũndũ wa kerĩ andũ makĩria ũi nĩ gũthira eka atĩa nĩ gũthira hathira nĩkĩ ndaiguĩte niĩ ndaigua na maya makwa na ndeto icio tuo kũheagwo nĩ kũigua igua na he kũndũ kũmwe atanaigua tondũ kũhĩtũkaga mwathani rogocwo he maũndũ mayo ngĩigua na tondũ ndũnaheo ũhoro wothe nĩ mũndũ ũrĩa ũkagĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ kũheo ndeto icio rĩ wareherwo ciĩũkinyĩra nĩcigũgũthũkia mũtwe na nĩkĩo na kanitha nyingĩ na ngwatanĩro nyingĩ cithiaga cigathira nĩ tondũ wa kĩ ndeto cia nginyanĩrio. Mwathani rogocwo ona tũngĩheo ndeto cia nginyanĩrio rĩ ci njega kana ci njũru reke tũtwarĩre gĩ tumwĩre Jesũ rĩu andũ nĩ maraigwo tũgwĩka atĩa na Ngai ũcio wĩtagwo mũgai ũcio wamenyire atĩ ndũgĩikara kwanyu gĩcagi ekũhingũra njĩra ona ũtarĩ wokinya gũkũ na wanjie kũrutaga wĩra gũkũ kana wĩikara gũkũ no tuĩke wa kwendeka. Hallelujah.
Ni hĩndĩ me roho wa kwendeka ukagĩa na roho ũcio wa kwendeka ũgaia kũkaruta wĩra na ũkainũka. Nĩ he andũ mathiaga makabutwo wĩra. Hallelujah. Hĩndĩ andũ mathiĩ break-rĩ andũ makaika makũria atĩrĩrĩ nake ũcio ũramũrutire kũ. Hallelujah. Andũ othe magakora manager makũria nake ũcio ũrekire atĩa ũcio tũingĩhota kũruta nake wĩra. Andũ othe meka atĩa makũrega. Ũgĩcoka break ũkerwo atĩrĩrĩ na ng'ania nĩ ngwendaga kuona rĩu Mwathani rogocwo. Okay, kũringana he mathadi mangĩ mũnene ekwendaga na tondũ arĩ na mũrĩ abo inũke nĩ tũkwĩra nĩ marĩkũ nĩ tũgwĩta nĩ gũkũ andũ matigatagwo na gĩthũri. Mwathani rogocwo nĩ ũkaingata ũguo no nĩ tondũ andũ nĩ meka atĩa nĩ wa tondũ wa andũ na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩ ũkwĩraga andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ no ũtherete handũ ta rĩu mĩcemanio gũkũ ũguo wakinya handũ ũguo kũrĩngĩ kwĩna thũngũ na kĩ handũ megũkorora ũguo. Mwathani rogocwo no majiũ na kĩo nĩ waku andũ meraga ũguo already nĩ wekire atĩa already nĩ magũthũire ona matira mamenya wĩũ ona matira mamenya kwa wĩ mũthamaki kana wĩ mwarimũ kana wĩ kĩonje kana wĩ mũgũrũki no nĩ mekire atĩa already nĩ makũregete. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhũya tũtigũra roiga atarakeita ithuĩ ĩtugo maigaga mĩra tũtigũ we can understand tũtiamenya tũtigũra roiga no nĩ gwĩtua. Mwathani rogocwo. Rĩu ũhoro wa andũ gũthũra mũtu ũthuraga thũ ciake kũingĩra handũ ũguo andũ makorwo maigĩte niĩ ndĩ gatumia kau kana nĩ gĩtumia kĩu kana kĩ mũndũ kĩu nĩ korwo yeta kĩrara kĩanyira andũ na ikĩona kata ikĩenda kũhũra andũ na ona matinenda kũmenya makĩria ya ũguo ũrĩ nĩ makũmenire. Mwathani rogocwo. Ũguo ũkorwo wĩna thũ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩna wakinya handũ the first thing you get nĩ thũ tondũ ũrata no maka ũrĩmĩre. Hallelujah. Ona andũ arĩa mokire gũkũ no maka rĩu ũkamba ũkona mũndũ rĩngĩ athiĩ gũita maĩ hau nja akũrora ũguo ũkamũgeithia kona rĩngĩ thikũ mbere ya gũkirĩra katiga baba gwĩka mũthenya ũngĩ rĩngĩ kanyau gake gakora ũkamũrehera katiguo thank you naumĩte kũ. Mwathani rogocwo. Akanjĩ kwĩna mũndũ ti mũũru akaniania kamũũru itakĩrahera kanyau nĩ mũndũ na tũtũraga ũkanjĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ mũndũ ragũthũine nje wĩka atĩa ũkwanjĩ gũthererũka nje gũkwenda mwanjĩ kwaria nake akaigua rĩngĩ mũthenya ũmwe rĩngĩ ona Mwathani gũtũma rĩngĩ arware. Mwathani rogocwo. Akona wamũrehera nginya irio gĩtanda-inĩ akaigua nĩ karĩ mũndũ wa mũthemba gani. Niĩ ndũraga gũkũ nginya mami ndarehera kĩ irio tondũ ũhoro wa gũcaria mũrata nĩ wa kũrĩmĩrwo na mũndũ ta ũcio hĩndĩ mũrimani aima hau gĩtanda-inĩ ta kĩu ũguo nĩ kuga ena kĩ ena mũrata no ũrata ũcio waku nake tiwa mũthenya kĩ. Mwathani rogocwo. Ndĩ hatwathiĩte kũrĩa Pennsylvania kĩamũrano hiki kĩrarĩ kuo nĩguo ndaigua mũthuri ũcio gwĩtagwo Tim Singh na Bishop Chege makiuga atĩ nĩ mwaine makĩria mĩaka 40 ĩra makiugaga ni no kuo ndakiugaga no wokĩmona rĩ wehota gwĩciria hĩndĩ macemania na andũ kũmenya mĩaka 40 rĩ ũreciria gũtirĩ andũ manakuruhana. Mwathani rogocwo. No nĩ tondũ wa kũrekania na ũkiranĩrĩria nikĩo matũrire kĩ matũranĩte na andũ hĩndĩ ciothe nĩ ya kũrĩmĩrwo na thũ no makaciriũkaga ona muone ũkorwo ũige ndegũnde ona nduka-inĩ nĩ ũkahara ongo wĩ bengi aige ndegũka kaunta ĩrĩa ũrĩ ekwenda hahe mũndũ ũrĩa huana take katiguo. Kuguo ũhoro wa kũmenwo na Jesũ witũ amenyirwo aima ũguo tondũ ndahanaga Ayahudi arĩa angĩ ũgũtuĩkaga thura yake makĩmĩre no makĩriganĩrwo atĩ marega mũheani wa muoyo. Mwathani rogocwo. Makĩriganĩrwo ma reject kana marega kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa amahete kĩmakũre
Kumthenya wa muthi ningenda gukwira atiriri ta Jehoshaphat wihoke Jehova Ngai waku nugathikiria ndungata ciake korwo Jehoshaphat akorwo ni ndungata ino ya Ngai amirore megwika aje kuga atiriri weri hega cuma kahitanite mwecirini maku njoe ciana na iritu matongorie ita na no na andu aya mena migui na indo kwaragwo na migui na kiria na mabanga na matimu ureke ciana citongorie thie kawe na witana ki no methire ya Ngai kana migendere ya Ngai na njira cia Ngai citihanaine na citu mwathani rogocio Ngai no urware Ngai akwire ihi nduguthi thibitari ikona na mirimu yothe to makaenyuro ndawa he mirimu ingi itari ya kunyuro ndawa he mirimu ingi yagire kunyuro ndawa haleluya he mirimu ya counseling na he mirimu ya ndawa he mirimu ingi ya kuri irio tu ingi ndwari no nduringi ndwariaga thukuma kaje kuria thukuma weka atia ingi ndwariaga ngima kuria ngima weka atia kuko hindi hena thina to makaturu wiki undu mwe andu othe mekaga ni wega ugitukagiaga na ugi na tukahoyaga ugi kuria twagiru kuhoya tondu ugi ni Ngai uheanaga na hindi tuiga Ngai ni etagwo mugai Ngai handu hathia kahe ugi uyu ona gwitu ni handu metagwo andu ago niguo ago acio tia kugagura tu tia kuragura ni amaheaga ndawa andu ndawa cia miti na mundu na ukona akahiga kana kaharo na kahona mauru kindu kigathira mundu kuhiga mwire gakatia ukarigwa tiriri tondu aguka na uka waguka ni maikaga miaka igana ri na matinyuaga cuta ri niki manyuaga kana temekaga he undu mekaga tutoi na ni wega tutie kwihenia he undu mekaga kana moyo tutoi na ndukae gwitikira kuhenio tondu gutinde mundu ikara miaka igana rimwe na malaria mari okuo kana guti ona githoke ari okuo ona muhare wari okuo ona mutungwathi gwathie ni yugaso no he undu moyo tutoi na ni wega twako tukiririkania ati wa de ona haha umuthi he undu njui andu matoi na he andu undu moyo itoi ko ni wega tukahoya Ngai tukamenya ati ona hindi we atene he andu metagwo aturi aria maturaga iziko na matimu na hiu ni moyo guthondeka cuma kuma kwa mahiga-ini wendo igikore thondeka kahiu kuma cuma kiria ihiga-ini wahota no he andu metagwo aturi ni meka atia ni mari na ugi ucio na rugo uko ukisema na mundu muturi ri ni wega ukamuhege tondu acio ni toria uigua mutha akiru he andu hete ugi wa kawaida utari wa kawaida wai kama maundu maria ngukwira we wike tondu ngo ta hindi hake karo yakagwo gutuikaga ati gutire ihiga ria thire guthongerwo hau na mahiga macio mokaga me mathonge na ihiga ria kona ria rimaga kware riki no kwiro rigagirirwo haleluya ona gutire guthimiti ekagirwo ni ko rithongetwo wega ni tondu andu ugira mari naguo mwimaga kwi Ngai makoka maiga kaiganirwo makaiganirwo makire kigo nyumbe ona ndari na kire ndari na handu yari na rutumo mwathani rogoco ongoruta indo cia hekaru nginya thahabu yari ku thiini hatire handu honekaga hena joint cuma cinyitanĩirio nĩ tondũ andũ arĩa macithondekaga marĩ na ũgĩ wa gũthondeka atĩ kĩndũ kĩu nĩ ta cuka ũmwe haleluya hatirĩ rũtumo ongorwo ta ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩ taguo ongorwo nĩ ta mĩcumaa na harĩa tawa harĩa tũmĩcumaa tũtũ yathite yaku hatirĩ handũ harĩ na joint bwana asifiwe nĩ cuma yanjia ĩkagũthwo ĩgatuĩka ĩkagĩa na throngs icio ciakoragwo hau ũguo ti atĩ nĩ gũtinio ĩgacinĩrĩrwo ũkona ũgĩ ũcio warĩ kuo na gĩkorwo nĩ kĩheanaga ũgĩ-rĩ haleluya gĩkorwo nĩ kĩheanaga ũgĩ-rĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩmenya ona gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mena kĩ na ũrĩa ũtoĩ he mũndũ na ũrĩa wakũgia he ũndũ mũndũ tangĩgio nĩ ũndũ ta ũcio mwathani rogoco
hindi mwe na nä kå rä kia ndä rarä he må thuri wathondeka tå bikibiki no nä anyuaga njohi må no agithä kä ra må thuri atä Ndumberi nä kå må thondekera bikibiki akimwä å kå rä he mbia cigana hä ndä akiuga nä å kå rä he 80 no mwaka wa mbere deposit yake ya 40 anekira 40 rä akihå raga nduthi ä yo acuma ciothe ä ikonia agäcoka agä thiä agä teng'e arä wa kå nyua agäcoka agä thiä akä nyua nacokire må ciä å cio rä ngä mwene gatuthi rä amwetha rä arakora nä må rä u må thenya makanjiria gå thondekera he må thuri å ngä ningä harä karånga agäkora akä irie gå thondeka agä theka akiuma nä gä gatå ma gå thekerere akimwä ra nä kä gä tå maga wä ngä na tå maå ndå ta maya mwathani rogocwo må thuri å cio nä anyuaga thigara aigä ria thigara rå tondå gä rå gä gatä nä kwä gia naguo thutha wa ndagä 10 rä bikibiki yake nä acokanä tio na ndarä irio tondå må ndå å cio nä nakä na å gä wa å ndå å cio rä we maå ndå marä a makå giaga rä ndukeciria andå othe nä magiagwo nä mo aca tondå Ngai hä ndä ä rä a etagwo Jehova Jire nä akorwo akä menya hä ndä ä rä arä he andå akä hamwe kä rä a gĩothe må ndå tå bataranä tie å gä korwo nä bataranä tie gå ta kanitha nä kå inwo he må ndå å nä no atongorie kä nyä mbo kana nä må kå i nä kå hota nä gå kå ya arä a akwamå kä ne mekä mä hau o må ndå wä ra wake wä ra-inä wa Ngai kana nyå mba-inä ya Ngai Ngai nä akoragwo aheanä te no mahätia rä tå koragwo twä namo nä andå matigwo kuma kwä Ngai må thuri hatothoma 19 rä å cio wetagwo Jazelieli rä arä må thĩnjĩri Ngai nä wathire akä ra må ndå gwä two Jehoshafati å nä gå tå gwä ka korwo Jehoshafati nä amå kararirie rä nä mangä ahotanire na maita maingä andå nä mathiaga gå kararia ndungata cia Ngai haleluya tondå å rä a marerwo ti å ndå wa kawaida na nä å ndå tara make sense må ndå wä na ona ekona werirwo å guo rä nä må kå argue nake kana mwanjä kwaria atä rä rä na ndeto icio rä nä ngai wa kwä ra wä nama haleluya na maita maingä nä kä onaga kanitha å thite å kahoma nä tondå andå matiguaga å rä a mwathani ramera na nä wega tå hoe Ngai atå he å horo wa gå kå rana na atå he roho wake tondå roho wake nä gå cokaga gå tå teithia gå kå rana nä getha tå ngä heo mawaitha kana tå heo mataro tå kamenyaga mataro mami marä te kuma kwä Ngai tondå gå tirä å ndå gatå kå rana nä gå coka rigi ona må rimå no rä kå gå tirä må rimå å ngä kå raga å ngä nyitä harä a wagire kå nyitä rwo mwathani rogocwo na må thamaki wä tagwo Jehoshafati athana tondå nä magä cokire akä rä kia rä nä acokire agä kua na kä mwana kä rä gä ikå rå rä kä hikä tie mwarä wa Jezebeli ndikane wanyita ndeto icio na gå tuä kaga atä hä ndä ä rä a ngenyirie gwathana atä andå kwarä na kä rä ro kä ingä må no Isiraeli nä tondå wakä mwanake wa må thuri aikä tie må tumia wake nyina arä Jezebeli å guo nä gå kwä ra atä rä rä må tumia wa må ndå må tumia må gä no korwo weke ndereba ona Kenya å guo andå matinde makiuga atä rä rä na nä ndikiå atä kå hota kwagä ra tondå må tumia warutwo nä ahoyaga kä na mutumia he mutumia ndathire handu ndenda gå kå reke indä mwä ndenda gå kå rä ndä mendete handå ndagå matirä hitho mutumia makiuga atä rä rä ningä na må thuri å nä gå ingä ka nake må ndå gekä rå gama akiuga ä nä må thuri ndangä ngia wathikä ria maraiga rä å kora nä guo Bwana asifiwe nä wega tå gä na å gä mwathani rogocwo he mutumia å ngä warä må nene wa må thuri wake arä må nene må no arä må raya piå arä hakwä buti må gwanja na mutumia å cio igana arä må kuhä kwä wangatira
Ungena magithi ora igatiri otana muthuri akabekara ndani tigana ke mutumia mugi no hote wikatia gutereba mundu muri wa Jehoshaphat agitelefoni mutumia wake mwari wa Ahabu nyina Jezebeli kugu athana kuigana na nyina ramwe kugu ona bũrũri witũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoera atumia acio mena athuri acio tondũ mũthure ngima na kwĩ mũhiũkĩre rĩ no ambaga kũmenya mutumia kamũhoreria iko ye mutumia mũkĩgu rĩ kana mutumia wake nĩ mũkĩgu rĩ githĩ bũrũri ndwakana kugu nĩ wega ona atumia acio tũmoeka tũtamoi makome na roho wa Ngai ndaigua atĩ mutumia wagacegwa nĩ pastor nĩguo na kesho ngine mũhoi nĩ intercessor toe Ngai maũndũ makagarũranagĩrio bedroom mũndũ kahiũkĩte gĩa atĩ nĩ kũhuta njerũ wĩra kĩroma ndũkĩmabuta wanda ndio gocio ini no nginya ndio mozita ora mundu araina ngiro ato kwa ilo moro ile ndogo ndio bakuta tukobabuta abo marakara makiwe na muri umenye we ndiwe menye niwe andothe marwete iguru orare wanda ndio gocio tori mutumia na wago kararie ona debit yaku nda ona uti wa bizire kwacha itho wala tigana ki maundu macio tiga haleluya ko tukiwa tukaweragira nene itu na atongoria nigetha makorwo mena matu makuru mena mbugwiro na tweka uguo nĩ gũteithia na tukirikia tukahota guthikiriria na kumenya ndungata ya Ngai ĩrĩa arehete hĩndĩ iyo tondu Ngai nĩ athiaga akorwo ena the word in season kana kiugo ya kahinda kau tondu Ngai no amwire abai mũrũgame hĩndĩ ya tene mathia makĩro bai mũgetea me wĩra-inĩ na kĩrĩa na rĩturi rĩakoragwo rĩ matongoretie narĩo rĩkarũgama muthaka marũgamai di mwena wa ũrĩo di mwena wa ũmotho uko hili tutomaka muko na uthi mũrathiĩ nĩ mũno makaweke atia mũrũgame na mũthikĩrĩrie kaitoe Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ watũririkania ciugo cia goro ũrĩa weka matukũ ma tene tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũrĩte kuma kĩambĩrĩria ndũgarũrũkaga gwĩtagwo agu na agu kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro alfa na omega nĩ wega Mwathani tondũ wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro na maũndũ mawĩka Mwathani magũtua ndũnda ũtũteithie Mwathani gũkũmenya na gũkwenda ona hĩndĩ ya Mwathani tũgũthoma na tũkaigua ũrĩa ũreka na ũrĩa ũtũrĩte wĩkĩte twakwenda makĩria ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe ũgĩ na ũmenyo makĩria tũkorwo tũgĩkwenda ona mahinda ma tũratũra bũrũri wa Amerika ũrĩithio Mwathani tũgũkũ Mwathani tũkamenya andũ othe ũrehete mũtũrũ-inĩ witũ ũmarehete wĩna gĩtũmi kĩega ĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩa o mũndũ ũrĩa marehete Ngai nĩgetha Mwathani twatukania maũndũ mothe twehete wĩra waku ũgatuĩka wa kũrutĩka na ũgatuĩka wa kũgocwo matu-inĩ athima ndungata ciaku ciaha ona angĩ mathikĩrĩria ona angĩ matũrora me mũtambo-inĩ ona angĩ macoka gũthikĩrĩria gũtuĩka wa kũmarathima ona kũmahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa uumanaga na kũrĩ we Mwathani tũtongorie ona tũmenye no tũgitĩre ona tũkenjie wiki ĩno ĩngĩ reke Mwathani gũkorwo gwaku twana hamwe na ithuĩ no tũteithie maũndũ mamwe tũrĩkaga tũtuĩke twa kwendeka koguo tũtindaga nĩgetha Mwathani andũ matuona makĩthĩ ndungata ciaku tũcoke gatha twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nĩ ũgwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogũthima rĩko ciothe tene na tene amen wamwe mũrathime na mwĩke wega thank you